Matinde magĩcokia na thutha na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Niĩ ndiramenya nĩkĩ marenda naniĩ. Angĩkorwo nĩ njĩkĩte mahĩtia nĩ ũndũ wa gũteithia mũthuri wa Kabia, hĩndĩ ĩngĩenda ũteithio ndikageria. Ndĩmũhete gĩtĩo gĩa kũigana. Rĩu ndakwĩra banga mbĩgĩga ciaku. Umagara. Nawe Raki, na githĩ ndũtũrĩte ũrĩ na thĩna nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩa bamĩrĩ ĩno itũ? Makũrurie na mbĩgĩga ciao ũmatware gwaku ũkamahambĩrie kĩrathi na kũu. Ndĩmatware gwakwa nĩkĩ? Nĩkĩ ndũngĩhota gũikara nao gwaku? Gĩke ũndũ ũmwe, no ũkururanie nao ũmatiganie handũ bara. Nĩkĩ ũrangũrĩra maitho? Kana ndũranyita ũrĩa ndĩrauga? Inegene he bamĩrĩ nĩ kawaida, no gũtikuga wagĩrĩire ũtũingate thĩinĩ wa nyũmba, mũno makĩria ihinda ta rĩrĩ ithuerĩ tũrĩtwo nĩ wĩra. Twaga wikara na gwa kwĩnyitĩrĩra rĩ, rĩu tũgũtũra atĩa? Ũmenye ũcio nĩ thĩna waku, no ti thĩna wakwa niĩ. Rĩu mahĩtia makwa meha? Niĩ ndiarĩtie. Acio nĩmo mahĩtia maku nĩ ũndũ wa gũtinda ũtumĩtie. Ona harĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria, we rĩu no gũtumia. Ũkaremwo nĩ gũkiria mũtumia waku na ũkaremwo nĩ gũkiria nyaciaro ũyũ. We ageria kwarĩria Nupama. We Rila, rĩu hatirĩ bata wa mũndũ ũngĩ kwaria. We ndũgeke ũguo, niĩ ndagũthaitha. Ithuĩ rĩu tũgũthiĩ kũ na tũgũtũra atĩa? Mbia ciothe Vanilla njaigithĩtie mũkawa-inĩ ũyũ. Ndũgeke ũguo. Wĩciragia njiguaga atĩa rĩrĩa ũranjarĩria ũru? Nakĩo ũtũrĩte wĩna thĩna naniĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwega mũno. Na hĩndĩ ciothe inyuĩ mũtũrĩte mũnegenetie. Nĩ wona? Nĩ ndatuĩka mũndũ. Rĩu we nĩ wakena? We ndũkanende kũgia mũndũ mwega mũno. Nĩ ariganagĩrwo nĩ wega wake. Kabi ingĩgakinya handũ hane tawe. Reke ngwĩre gũikarania na niĩ nĩ ũgakorwo wĩna thĩna. Ũmenye rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ mahana, niĩ na mũthuri waku no nginya tũikaranie nyũmba ĩmwe. Na ningĩ niĩ na mũthuri waku no nginya tũrute wĩra kũndũ kũmwe. Na angĩkorwo ndũngĩũmĩrĩria maũndũ macio, we rĩu Kabi ĩkĩmenye ũrĩa ũgwĩka. Wĩna mũthuri mwerũ, ona mũkawa na nyũmba gũra njerũ. Na angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka ũguo, we kiunĩre kanua guo. Tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere, mũndũ o wothe angĩkanjũria ũndũ wĩgiĩ mĩtugo yakwa, o ta ũrĩa ndaria ũmũthĩ, ngatigĩrĩra nĩ ndoya ikinya. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 11 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Joel Maina wa Njohi na Vivian Ng'endo Njoroge kuma Miles Scoop Ventures Limited. Ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happyland Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nĩ ndokire gũkũ gwa Top Care na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte, na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Muthenya wa umuthi thiini wa tabara ya Magetha Smart tuoka haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa macani. Ũrĩmi wa macani ngĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania nawe ciũria, nawe hau mũciĩ no ũkorwo ũkĩandĩka ciũria ciaku handũ nĩgetha ũgagĩtũikĩria kũgerera nenda-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue na ndiũkaga ndĩ nyiki, ndĩna arĩmi gũkũ studio. Arĩmi karibuni sana. Thank you muno, thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kwa Magetha Smart. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, na nĩkĩo ndĩ haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩmi ta mũtugo nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, rungu wa gĩtĩ kĩa arĩmi aya me gũkũ studio nĩ hakoragwo na namba, namba icio nĩ makoragwo makĩoya, nacio macini citũ igatũcagũrĩra arĩmi ana arĩa mokaga haha Tũkoranie ciũria, tũgacokanĩria, tũgeta mũtaaramu haha, agatwĩra ĩhĩ ti ũguo, nĩ ũũ, agacoka agakwĩra gũkũ gũthiaga ũguo, agatũrũnga harĩa rĩngĩ tũtarakĩmenya, kana agagĩtuongerera kaujuzi karĩa tũtararĩ. Koguo wĩikare hau mũciĩ, wethe karamu na kabuku nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩoya noti ciaku. Mũrĩmi, rora rungu wa gĩtĩ gĩaku na ũndutĩre namba ĩyo ĩ hau. O mũrĩmi ena namba yake, mũndũ wothe ena namba yake. Haya rĩu rĩ, namba ĩyo ũmĩigĩrĩre guoko, ũmũhoere na ngoro, nĩgetha rĩu tondũ ndorete macini-inĩ citũ rĩ, ĩkorwo ĩgĩcagũrwo. Na rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩiniĩ wa macini citũ. Namba ithatũ, namba ithatũ ũka nginya haha ũguo. Thengiũ mũno namba ithatũ. Haya, tũcokei macini-inĩ citũ oro rĩngĩ. Namba 10, namba 10, karibu sana. Mwĩre gacara ngatmutina hoya, reke tuone macini citũ cigũcagũra ũ, reke tuone igũcagũra ũngĩ. Haya, tũcokei kuo rĩngĩ. Namba 8. Namba 8 ĩroka na ngemi. Aya, thengiũ mũno, tũcokererie kuo o rĩngĩ. Namba 1. Thengiũ mũno. At least arĩmi aya ana nĩo macini citũ ciona nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩo hingo ĩyo ĩngĩ rĩ, githĩ ti we? Ĩni, rĩu kuoguo arĩmi aitũ tũkorwo tũkĩmenya o mũndũ twĩre rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte, na twĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Tũkwambĩrĩria nawe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Mũhoro wa Thuo, na ndĩ mũrĩmi wa macani, na nyumĩte itũra rĩa Kandara ya Rũgongo, thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa Ndũti. Haya, thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Benson wa Icigo wa Njoroge, ndĩ mũrĩmi wa macani na makorobia, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kandara Kahiga. Tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Grace Njeri wa Mwanĩki, na gwitũ nĩ Murang'a South, nĩmaga macani na marigũ. Macani na marigũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Waithĩra, na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kahiga, ngahika kũndũ gwĩtagwo Gĩtaimbũka, ndarĩmaga kahũa, ngĩcoka ngĩthiĩ mũciĩ wa kĩrathimo nĩmage kĩndũ gĩtagwo cai. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mũno makĩria. Ĩyo ĩtagwo introduction ya mũndũ gwĩtwo Waithĩra. Rĩu rĩ, tũkũingĩra thĩinĩ wa ciũria, na tondũ ndaigua inyuothe mũkĩrĩ arĩmi a macani, nĩndamenya ũmũthĩ twahota gũtwarana ũguo nginya finals mũrĩ ano ũguo, ĩtiguo? Kũringana na ũrĩa ndĩramũiguĩra, ici ndĩrona mũgĩcokia gũcokia. Aha. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro. Yes. Mũhoro. Macani kuma mahandwo moyaga ihinda rĩigana gũkũra kuma mahandwo? Macani kuma mahandwo matĩkaga mĩaka 3 gũkũra. 2 to 3 years. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Benson. Nĩ macani maigana mangĩhandwo ĩka ĩmwe ya mũgũnda? Itina 3500 nginya 4000. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Aya karĩa. Nĩ wa. Ũcio mwena ũyũ ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Mĩri ya macani ĩkoragwo na ũriku wa mita ta cigana? Meters. Mita 3 kana 4. Nĩ 1 nginya 3, tondũ no ĩgwate 3 nĩ ngũkũhe, tũmũhe irũhĩ rwega. Haya, Waithĩra. Ĩka ĩmwe ya mũgũnda ĩngĩgethwo macani kiro ta cigana ũguo? Thĩinĩ wa mwaka ĩka ĩmwe No ĩgethwo itina makĩria ya 16,000 tondũ mweri ũmwe no ũgethe makĩria ya kiro 4,000. Nĩ kũringana na variety ĩrĩa ũhandĩte. Kĩrĩ kĩu ndirigwo ta gĩakinyanĩra ngũkũria kĩngĩ nĩguo ĩĩ tondũ ndona wathaka na namba nyingĩ mũno. Aya, mũndũ gwĩtwo Waithĩra, macani magĩkũra mendaga altitude ya mita cigana ũguo? Mita ngenda kũhe rĩu nginya mita sawa ta cigana ũguo above the sea level, mita ta cigana above sea level? Mũndũ nĩageragia nĩ ũgĩaga 10 10 to 15. Ni 1500 to 27 100 meters above the sea level. Tambo geithanie ke ngwe kanyaga kũgeithania. Geithania. Sawa sawa. Nĩ ngũgeithia andũ athikĩrĩria a Inooro TV na eroreri a kĩbindi gĩkĩ, arĩa othe matwĩroreire marĩ mũciĩ na bamĩrĩ yakwa na arĩa othe mangoniĩ, na njĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa bĩba yake ona ihinda rĩu rĩngĩ no ngakorwo haha. Tuge nĩ kĩũria gĩtanagũbiba yagwĩra kĩrĩa rĩngĩ gĩ ũka ũka ngũtuge na ũrĩa ũngĩ ũkũremwo nĩ ngũmũteithĩrĩria. Hatirĩ mbara, ũka haha. O kana nĩ waiganĩra tarĩ gĩtĩ gĩaku ũracokereria, ũka haha, ũka ũguo kũretigĩra haha hatagĩkorwo na maũndũ ĩno nĩ njega. Na nĩ tũiga na wĩra hanene. Sawa sawa, gĩke tũhũrĩre Waithĩra rũhĩ rwega. Anguhĩrĩirie nginya ndona ta kũthiĩ na kĩondo gĩakwa gĩothe. Aya, tũkwamba tũhũmũke oro hanini, nĩ tũgũcoka tũcokererie kahinda gatarĩ kũraihu. We wĩ mwega mũno Kabi, na kwoguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ ume nyũmba ĩno yakwa, umai gũkũ na mũthuri waku. Nĩ macani maigana mangĩhandwo ĩka ĩmwe ya mũgũnda? Itina 3,500 nginya 4,000. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Welcome, ladies and gentlemen, to the eighth wonder of the world, the flowing. Ũbataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa bandi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Njoheirwo ihĩtia rĩa arson rĩa kũgeria gũcina kanitha, nĩ kanitha ndageretie gũcina na twarĩkia cira ndohirwo mĩaka 10. Thĩna ũgatũma nginya ũrigwo gwĩka atĩa, tondũ rĩu wĩna kana kanini na ndwĩrekererie mwana ũyũ. Mwana ũyũ ndũgũthiĩ kũmũte street, mwana ũyũ ndũgũthiĩ nake ũikare street rĩu tũmũkomage nake street, nĩwona? Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Tũrĩ gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, na ndĩkĩrĩ na arĩmi arĩa atatũ gĩtigĩtwo nao haha arĩa tũrathiĩ na mbere na kũrania nao ciũria. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro. Yes. Mũhoro macani kuma matuo moyaga thikũ cigana ũngĩgacoka kũmatua rĩngĩ? Macani kuma matuo mabatiĩ kuoya thikũ 7 ũgĩcoka kuo gũtua. Nĩguo 7 to 14 days. Nĩamenya tũmũhũre irũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Benson, nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩkũragia macani na gĩkĩro kĩnene biũ gũkũ bũrũri-inĩ? Kaunti ĩrĩa ĩkũragia macani na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ Kericho na Meru. Nĩamenya tũmũhũre irũhĩ. Gũkũ gũthũkire. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Jerry, macani makũririo kũ kwa mbere gũkũ bũrũri-inĩ? China. Gũkũ Jerry. Okay, okay. Ndanyita. Jerry. Wona atĩ to nĩ wagwa kĩu. Ingĩakũhe kanya kangĩ rĩ, nĩ wagwa. Ingĩakũhe kanya kangĩ ũngĩiga kũu gũkũ bũrũri-inĩ? Kericho. Aca. Ona kuguo mũthĩ no ũngĩeherera gũkũ bũrũri-inĩ kwa mbere gwakũrio nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩguo nĩndakĩmenya rĩu mũthenya ũmũthĩ ndũkĩamba geithia andũ erĩ na gũkũ China ndĩrĩ gũkũ. China ĩrĩa ĩiguaga nĩ matuka. Ndacoka kũria rice. Na tũthimũ twĩho. Mũndũ nĩ atukanagĩrwo. Mũndũ nĩ atukanagĩrwo. Haya, geithia andũ aigana ũna nĩgetha ũke ngũtuge. Ndĩna andũ aigana ũna ngũgeithia. Nĩ ngũgeithia ciana ciakwa Mwanĩki na Macĩ na Martini na twana twao na arĩa tũkoretwo nao kũu mũciĩ. Nĩ ũkahaha. Aroka na kanjĩra yani we ĩni tũtũgagio mũno wahota kũra maitho. Haya, rũhĩ rwega gĩcokererie gĩtĩ gĩake. Thank you. Yes, ũguo nĩguo maũndũ magĩikara mũthenya wa ũmũthĩ kana so far hau nĩho tũrĩ. Finally githĩ ndwakĩmona haha kando yakwa. Rĩu aya nĩo mathiĩ na mbere, aya nĩo megũtwarana kĩndũ twĩtaga head to head. No ũgũkorwo agĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno, tiguo? Haya, thaa ici rĩ nĩ mathaa mangĩ mega ma arĩmi aya ndĩ nao gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria. Ciũria icio nĩ igũkorwo ikĩandĩkwo handũ nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha oka haha akorwo agĩcitarĩria na agĩcicokia, tiguo? No ũkũũria kĩũria kĩa mbere. Njĩtagwo Jacqueline Mwaura, nyumĩte kũrĩa Gĩthumu, ndĩ mũrĩmi wa macani. Kĩũria gĩakwa kĩrathiĩ kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahanda macani ũkagĩa kũmwe gũkagĩa mathenya na mangĩ momaga, ũkona nĩ hagĩa na kĩĩria kĩnene gĩgakorwo kĩna marima me macani momũ maingĩ? Na niĩ ndĩna kĩũria ngũragia, nĩ tũhandaga mĩtĩ rĩngĩ nĩ gũkoragwo na mĩtĩ kũrĩa macani-inĩ. Ũngĩtema mũtĩ ũcio rĩ, nĩ tuonaga macani mau makĩũma. Wĩgiĩ gwĩkĩra kĩ nĩgetha macani mau matige kũũma? Matige kũũma. Kĩũria kĩega mũno. Marĩtwa njĩtagwo Macaria wa Hosea. Ndĩroria gĩcani harĩa kĩoma kana no ũcokie gĩcani kĩngĩ na tũiguaga nĩ mũthingitho ũkoragwo hau. He ndawa nĩ ndawa ĩrĩkũ ũngĩkĩra hau nĩgetha matige kũũma? Matige kũũma. Njĩtagwo Rebecca wa Njikũ wa Icigo, na kĩũria kĩrĩa ndĩroria, wahota kuona gĩcani macani-inĩ kĩrutĩte mbegũ nyingĩ na gĩtiroima na kĩhana yerũ, kĩngĩkwo atĩa gĩcani ta kĩu? Ciũria njega mũno. Hena kĩũria ndahingĩrĩria haha mbere. Njĩtagwo Jane wa Cira, na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmenya mũno makĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twekĩra fertilizer macani-inĩ, nĩgetha macani tũkinyanĩrie mwaka ũrĩa ũngĩ gũgekĩra fertilizer ĩngĩ macani-inĩ rĩ, macani maya marĩaga fertilizer ĩno atĩa? Nĩ kũringana na macani wĩkĩrĩte fertilizer nyingĩ kana nini, marĩaga kĩtina kĩu kĩrĩaga fertilizer atĩa? Thank you mũno, nĩ ciũria njega ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi ao ndĩ nao gũkũ studio na ndagĩtigwo haha na finalist akwa. Ciũria icio nĩ igũkorwo igĩcokio nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba gũikĩria ũhoro hanini, nĩ tũgũcoka tũcokererie tũthiĩ na mbere na head to head na arĩmi aya ndatigwo nao erĩ haha thĩinĩ wa Magetha Smart. Mahũre iruhĩ rwega. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Because Chebukati has set the standard. Standard of knowing what it is that you need to do, the standard of being courageous and bold to do the right thing, and the standard on integrity. Igongona rĩa mathiko ma Wafula Chebukati gũtabanio mwena wa Kiminini, Trans Nzoia. Ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mambura ma gũkũngũĩra atumia. Ihiga rĩu rĩa gũthwo nginya ngui nĩ kũra yũraga, akorwo nĩ ngũkũ nĩ kũra ciũraga, akorwo nĩ tani ona ngũkoretwo horeire nĩ kũmaka makaga. Mĩrurumo ya baruti cia Kware kũinaina na gwatũra manyũmba itũũra-inĩ rĩa Kiboko, Thika. Ciana citũ cianake ituĩkĩte igege, itiremetwo nginya nĩ gwĩthamba, ikaremwo nĩ gũthiĩ kũhaco. Aikari itũũra-inĩ rĩa Meeting, Nyĩrĩ, kũhovanĩria mũici na mwĩkũĩro wa wendia wa bangi. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Review nĩ ũrĩa mũndũ atũmaga ũkera judge, yes I understand nĩ ndekire ũru, tondũ njera no ta rehabilitation rĩ, ĩrĩhetwo guidance and counseling na kĩ gĩothe na nĩ ĩherete. Kiss an angel good morning and all you think about her when you're gone. No tũrathiĩ na mbere na gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, na ngĩkĩrĩ haha na finalist aya tũgĩtigĩtwo nao haha gũkũ kwa Magetha Smart Mũirie nĩkuo tũthomaga maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi. Na rĩu nĩ ngũthiĩ na mbere na ciũria, ndatigwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro na mũndũ ũgwĩtwo Benson. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro. Yes. Mũhoro, pH ĩrĩa njega ya gũkũria macani nĩ ya gĩthimi kĩigana atĩa? pH. pH ĩrĩa njega ya gũkũria macani no tugire yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ degree ta 50 to 60. Kĩũria kĩu reke njũrie mũndũ ũgwĩtwo Benson. Benson, pH ĩrĩa njega ya gũkũria macani nĩ ya gĩthimi kĩigana atĩa? 10 to 30. pH ĩrĩa njega nĩ 4.5 to 6, nĩguo? Haya, kĩnjũrie kĩũria kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro, he grade 4 cia macani. BF1, BF2 na BFA na BFB. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Hau nĩho gwetereire. Spacing ya macani yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? 105 cm to 75 cm. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Tũkwamba gwĩta mũtaaramu witũ tondũ aya nĩ mang'eng'anire kũng'eng'ana, ambe oke atũbundithie. Ona no tuge mũtaaramu amorie kĩũria kĩa mũico. Mũtaaramu, karibu sana. Tũmũhũre irũhĩ wega agĩũka. Hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega. Ngenda gũcokia ngatho nĩ Ngai gũtũhe hinya na ihinda rĩngĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũthome ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo macani. Nĩ njũĩ aingĩ tũtanathiĩ harĩa kũhurũka itanda-inĩ citũ rĩ, no nginya tũrĩnyuaga cai. Nyambura, ndikĩũĩ kana we nĩ ũgũthiĩ kũnyua cai. Nĩ no ndĩrakaringa harĩa kana ũrakanyua pole pole. ho kahora. Mwaka-inĩ wa 2737 BC, mũndũ wetagwo Shen Ling nĩwe wokire na kaũndũ ga kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, macani nĩ kĩ. Akĩhiũhia maĩ make harĩa matherũka riko-inĩ rĩ, onire ihuti rĩaingĩra maĩ-inĩ make magĩcenjia rangi. Hau nĩho twagĩire invention ya kĩndũ gĩtagwo macani. Tugaga o ũrĩa ũrambata kĩrĩma noguo heho ĩthiaga ĩingĩrĩte, na ũrĩa ũrakuhĩrĩria iria nĩguo ũrugarĩ ũkoragwo ũingĩrĩte. Nyambe njokie pole ciakwa kũrĩ one of our, kũrĩ mũrĩmi ũmwe witũ, nĩ gũkorwo nĩ arigirwo nĩ attitude ĩrĩa ĩragwo, "The higher you go, the cooler it becomes." Macani ũrigagwo magaga gũkũra kũrĩa Mombatha nĩkĩ, magakũra kũrĩa irĩma-inĩ tondũ mendete kũndũ kũrĩ na heho. Rĩu attitude yambagia kuma 1500 nginya 2700. Nĩkĩo wĩiguaga ndũngĩhanda macani mĩgũnda ĩ plateau. Plateau nĩ kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, mĩgũnda mĩigananu kana plain, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ, tondũ matiendaga nginya rũhuho rũu rũnene rũrĩa rũgũka rũhate. No rĩrĩa twĩ kũrĩa irĩma-inĩ rĩ, nĩ tũhandaga mĩtĩ kũrĩa cianda-inĩ. Ũrĩ weyũria bata wa mĩtĩ macani-inĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩo mwatema mũtĩ wonaga macani maku nĩ maroma. Mĩtĩ ĩno nĩ iteithagĩrĩria kũgucia mbura, nĩ iteithagĩrĩria rĩrĩa macani kwaura, maĩ macio maingĩha, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria gwĩka atĩa? Gũtwara maĩ na thĩ. Mĩingĩ mũno ĩhandagwo ĩtagwo mĩnyua maĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo water logging. Kũrĩa kwĩna mĩtĩ ya mĩbaũ, nĩyo eucalyptus, gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo flooding. Koguo rĩrĩa watema mĩtĩ kũrĩa macani-inĩ, maĩ maingĩha maga gũthiĩ na thĩ, macani mambagĩrĩria kũma. Tũkũhanda kamũngũrwa gwitũ ka macani kahora kahora. Mũngũrwa wa macani wĩitagwo mbegũ, na kũrĩ arĩa marengaga tũmĩtĩ mageka propagation, nĩyo gwĩkĩra tũmĩtĩ tũrĩa harĩa ũguo ndawa-inĩ, ũgacoka gwĩkĩra kĩ karatathi-inĩ. Rĩrĩa tũrahanda mbegũ nĩ ithiaga nginya wiki 3 itanamera, na ingĩ itimeraga. Ũngĩmenya mbegũ cia macani nĩ njega na atĩa? Rĩrĩa watua harĩa icani-inĩ rĩaku variety ĩrĩa njega, cirindagwo maĩ-inĩ. Iria ciathiĩ na thĩ rĩ, nĩcio mbegũ njega, no iria ciroka haha igũrũ rĩ, mbegũ icio ndũgatinde ũgĩkĩra karatathi-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kũrora quality ya mbegũ. No tondũ thikũ ici tũtikoragwo tũkĩhanda macani, tũkoragwo tũgĩka pruning. Macani marĩa twĩnamo mena makĩria ma mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Wa mbere, wahanda kamũngũrwa karĩa, rĩrĩa kena wiki 6, mweri na nuthu nginya mwaka ũmwe, nĩ kendaga kũrorwo mũno gatikahutio nĩ mũrimũ wĩtagwo stem rot kana dieback. Rĩrĩa kahutio nĩ stem rot, kamũtĩ gaku kambagia kũhinyĩrĩrĩka, tũmathangũ twa nathĩ tũkahana yellow na mũrũri ũgatuĩka. Koguo rĩ, icani rĩaku rĩtingĩhota gwĩka atĩa? Kwarama. Kwarama. Twathiĩ kũrora tũtambi, macani nĩ mũtĩ ũmwe wa mwanya mũno, tondũ no ũkũrĩa ũtarĩ wahũrwo ndawa iria tugaga insecticide kana pesticides, na ũgatũra mĩaka ĩmwe mĩingĩ mũno. Kĩndũ kĩmwe tũngĩka macani-inĩ maitũ rĩrĩa me kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩ gũceha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa tũraceha macani maitũ, ndũgacehe macani ũigĩte banga ĩrũngarĩte ũũ. Banga ĩbatiĩ kũigwo slanting. Arĩmi aitũ a macani mathiĩ macani-inĩ, banga ũrĩa ũratuĩte naguo thara wa ng'ombe kana mahuti ma ng'ombe mũthenya ũcio ũrahĩtũkĩte nĩguo ũthiaga gũtema macani. Banga ũcio no ũkorwo wĩna mĩrimũ, ũgatwarĩra macani maku kũ kũrĩa mũgũnda. Banga wa macani tiguo wa gũtuĩra ng'ombe mahuti. Tũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩrĩa yũkanagĩra na banga ũcio. Wa kerĩ, twarĩkia gũceha macani maitũ, mahuti marĩa twaceha matitigagwo igũrũ wa mĩtĩ ĩno ya ceho ya macani, ĩrekagio kũu thĩ, mahuti magaitĩka nĩgetha ĩthondeke kĩndũ twĩtaga mulching. Kũrigĩrĩria maĩ maingĩ kwambata na igũrũ. Rĩrĩa mĩtĩ ĩyo yarĩkia gũita mahuti, nĩ yũnganagio ĩgathiĩ ĩgatwarwo handũ hamwe ĩgatuĩka ngũ. Arĩa matigaga mĩtĩ ĩyo kũu, ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũhitha tũtambi tũingĩ kũu ũguo. Nĩkĩo ũkoraga macani maku mambia kũruta mũrũri mwerũ. Marutaga mũrũri ũkarengeka. Na tondũ tũtirĩthiĩ macani-inĩ maitũ tũkuĩte mbombo citũ rĩ, rĩrĩa twarĩkia kwehutia mĩtĩ ĩrĩa kũrĩa rĩ, mahuti maitũ nĩ matuĩka ma gũkorwo harĩa magĩbutha magatuĩka nĩguo thumu rĩ, tũitaga bataraitha itũ mweri wa mbere, nĩcio wiki 6 nginya 8. Wona mĩrũri ĩyo yauma, nĩgetha ĩtanakinyĩra gũtuo rita rĩa mbere, twĩragwo kwĩna thoko ya kũhingũra macani merũ na kwĩna thoko ya macani makũrũ. Ũrĩ weyũria nĩkĩ? Icani rĩerũ nĩ rĩrĩ ngirĩndi na icani ikũrũ nĩ rĩrĩ ngirĩndi. Koguo wona watukania rĩrĩa rĩerũ na rĩrĩa ikũrũ, ngirĩndi nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩcokaga na thĩ kana ĩgathũka. Rĩrĩa tuoka haha ciũria-inĩ citũ, ndona kĩũria kĩmwe kĩoria atĩrĩrĩ, mbegũ na macani gũtuĩka mayellow nĩ thĩna ũrĩkũ? Wa mbere, bataraitha ya macani ĩkoragwo ya mwanya mũno, ĩtagwo 25 5 plus 5 S. Nitrogen ĩkoragwo na 25, phosphorus ĩkoragwo na 5, potassium ĩkoragwo na 5 na sulfur. Yũrĩ weyũria sulfur ĩhũthĩkaga atĩa macani-inĩ? Macani maitũ mangĩaga sulfur matingĩgĩa rangi ũrĩa mũrona haha ũũ kana ũrĩa muonaga kũrĩa T-zones. Nĩ mateithagĩrĩria gũthondeka kĩndũ gĩtagwo chlorophyll. Sulfur nĩ ĩteithagĩrĩria kuongongerera hinya ũrĩa icani rĩu rĩrauma narĩo, nĩgetha nitrogen ĩkarĩteithia gũcanũka na ihenya. Phosphorus ĩnyitagĩrĩra mĩri itũ harĩa, nayo potassium rĩ ĩkarĩkĩra cama. Na tondũ Kenya nĩyo yambĩrĩirie macani marĩa mathaka mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, ona twatuĩka namba 3 thĩ ng'ima kũruta macani rĩ, nĩ ũrĩa tũrĩ tĩri mwega. Ĩno nĩ gold itũ. Arĩmi a macani nĩ tũgũtungata macani wega. Arĩmi marĩkia gũtungata rĩ, mbeca iria ciendagio macani nĩ ikoragwo cirĩ nyingĩ, no tuonaga hĩndĩ ciothe maumĩrĩte na mathĩgĩ o macani marĩa maratuo makauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda mbeca njega. Thirikari itũ, ũngĩrora mũrĩmi wa macani wega rĩ, no tũkene. Ngĩenda kũrĩkĩrĩria, he kĩndũ gĩtagwo angular leaf spot kana brown blight ĩhutagia macani. Thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo matinga-inĩ maitũ maingĩ na nĩ tũrigagwo tũgwĩka atĩa. Ũrehanagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo macani maku nĩ manyitanĩte mũno, makahota kuohia heho nyingĩ kũrĩa rungu, nĩkĩo magĩaga leaf spot ĩyo. Nĩ harĩ mũrimũ wĩtagwo stem canker, no ũcio ũhutagia mĩmera rĩrĩa ĩrakũra harĩa thĩ ĩtanambia gũtuo, nĩyo tugaga ĩkagwo drenching, na ti mĩgũnda mĩingĩ tũngĩkora tũgĩthondeka mũrimũ ũyũ wa stem canker. Koguo rĩrĩa wona tĩri waku ti mwega, nĩrĩo icani rĩaku rĩrwaraga mũrimũ wa stem canker. Ũkũmenya tĩri waku ti mwega atĩa? Nĩ kũrĩ ataaramu makũmũthimĩra tĩri kũrĩa itinga-inĩ, nĩ maceraga mĩgũnda-inĩ, no arĩmi a macani rĩ ti othe mamahũthagĩra. Ũngĩkorwo ũmũthĩ ũyũ wĩna macani gwaku mũgũnda, ĩka yaku ndĩragũkinyĩria kiro 5,000, mũtaaramu waku nĩ abatiĩ gũcera mũgũnda-inĩ waku. Na tondũ nĩ tũrĩ namba ya SMS na Facebook, tũkenda kwĩrorera rĩngĩ, tũkwenda arĩmi matũhe comments hau ũguo, matwĩre atĩrĩrĩ, gwakwa kũhiana ũna na ũna. Macani nĩ ma goro. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩma rĩ, tũkona umithio mwega rĩ, bũrũri ũkagĩa ona ithuĩ tũcokia ngatho mũno tuonane. Thank you mũno. No mathaa makwa nĩ mahana ũguo. Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa Ruth wa Mbũi ekũrĩa itũra-inĩ rĩa Kamwaki, na ngeithie akũria othe a center ya Kahiga tondũ ndĩ vice chairman wao, na marũmĩrĩre ũhoro wa macani nĩgetha matuĩke a gũteithĩka. Thank you mũno. Niĩ na niĩ ngũgeithia mũtumia wakwa Esther Wanjikũ na mũthuri wĩtagwo Amusi Njoroge kana mwarimũ nĩwe baba, na arĩa othe tũciaranĩirwo na ndĩmere mũthĩ kwa magetha. Na niĩ rĩ ndũngĩndigĩtie kuongerera ũkwendithĩria wikendi njega. Ngai wa muoyo akũrathime na gũkwenda nĩ thengiũ mũno tondũ o hingo o hingo haha mathaa ma thaa igĩrĩ na nuthu handũ hana. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. When I look at Lian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yeye anatuambianga tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Milescope Ventures Limited. Tũrakũrehera project matu ya 50 by 100 na ĩna ready title deed. Ũgĩũka kuona project ĩno, hakikisha nĩ wakua fiti nĩgetha ũke ũ-confirm kana project ĩno nĩ ĩkinyĩte 50 by 100. Ndĩna mũrũgamĩrĩri wa project ĩno na nĩwe ngwenda amwarĩrie. Project ĩno ĩhutĩtie tarmac ya Masinga Highway. Cash price yake ni 399. Installment plan ni 450,000. Ũrathehera tu 100,000 ũkambia your investment. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0709 120 800. Mũgũnda ti certificate, mũgũnda nĩ title. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nĩ ndokire gũkũ gwa Top Care na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Because Chebukati has set the standard. Standard of knowing what it is that you need to do, the standard of being courageous and bold to do the right thing, and the standard on integrity. Igongona rĩa mathiko ma Wafula Chebukati gũtabanio mwena wa Kiminini, Trans Nzoia. Ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mambura ma gũkũngũĩra atumia. Ihiga rĩu rĩa gũthwo nginya ngui nĩ kũra yũraga, akorwo nĩ ngũkũ nĩ kũra ciũraga, akorwo nĩ tani ona ngũkoretwo horeire nĩ kũmaka makaga. Mĩrurumo ya baruti cia Kware kũinaina na gwatũra manyũmba itũũra-inĩ rĩa Kiboko Thika. Ciana citũ cianake ituĩkĩte igege, itiremetwo nginya nĩ gwĩthamba, ikaremwo nĩ gũthiĩ kũhaco. Aikari itũũra-inĩ rĩa Meeting Nyĩrĩ kũhovanĩria mũici na mwĩkũĩro wa wendia wa bangi. Umuthi niguo muthi uria atumia makoragwo magikũngũĩrwo thĩ yothe. We ũrakũngũĩra mũtumia ũrĩkũ? Kũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karũrũ wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Tracy Wairimũ. Njĩtĩkĩre kũmenyithie maũndũ marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ wĩrutĩri, wĩnyihia na wendo nĩyo ngumo wa Wafula Wanyonyi Chebukati ĩrĩa atarĩirio nĩ bamĩrĩ yake na ciana ithatũ, mũtumia wake akĩmũgana ta mũndũ warĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia bamĩrĩ yake gatagatĩ-inĩ ka makũmbĩ marĩa atũngirio arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC wa 2020 ciao yake mbere ya wĩra wake. Riboti ĩno tũrahingũrĩrwo nĩ mũndũ ũtũra wa Jonathan Chebukati na Emmanuel Chebukati ĩmũtarĩria ta njamba ĩrĩa ũrũmwe ĩmũgarũrĩire gĩthomo kĩao makĩria kĩa igũrũ amwe arĩ kĩagĩ oro na mũthako ũrĩa mathakaga o kiumia mĩthia. Location in Bungoma District, Kenya. He was the third born and first male child of John Wafula Chebukati, seated here, and Joina Wafula, also seated here. Mũtumia wake Mary Chebukati augĩte ihinda iritũ mũno bamĩrĩ-inĩ ĩno rĩrarĩ ihinda rĩa ithurano nene cia mwaka wa 2022. Chebukati arĩ gatagatĩ-inĩ kũrekereria maumĩrĩra ma gĩthurano. We tried to reach him, we couldn't reach him. We even called upon Sam Gituku. He happened to be airing Citizen Live. I asked him, I said, there's something happening at Bomas. Time, we already received intelligence that somebody had wanted to end his life. They are a calling. They are a leap of faith. And lives depend on those jobs. What he does is his legacy. Not his legacy, it's one as the people whom Raila Odinga kana kũmũteithĩrĩria mwaka wa 2027 President augĩte muoroto wa ũiguano wake na Raila nĩ nĩguo ũkũria wa na mbere. Kugawana Vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana. Tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. President nĩorotete atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mamenereirie thiritũ yake na Raila Odinga akiuga arĩa mataretĩkania na ũiguano ti endi bũrũri na metĩkĩtie ũkabira. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. Tunataka Kenya isonge mbele, united together as one. When political contests come, they don't make us enemies, they make us competitors, and the winner should not be exalted, the loser should not be vanquished. Agĩcokeria gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ũrĩa umũrĩtie kĩng'ang'a-inĩ gwĩcũrania kerĩ igũrũ rĩa kweheria watho wa gũthũrima arĩa maracaria ibandĩ kaunti-inĩ cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. President augĩte ndaracoka na thutha. We can revisit it and streamline it. Kuhakikisha kwamba wale wazee ambao wanakaa katika hizo kamati wanakuwa vetted vizuri, wanalipa mshahara, maana walipe mshahara. Hata kama kwenye mshahara imechelewa sana, labda wanaleta ukora kidogo. I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. President acakaĩte Wafula Chebukati ta njamba ya bũrũri akiuga etirire ihuhũkanio nyingĩ kũrũgama na ũma na kĩhoto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Powerful people from the security sector, from the administration, went to Bomas to try and change the elections of 2022 with might and money and power. But Chebukati said he would rather do the right thing. President oigĩte ũcamba, ũmĩrĩru na ũigĩrĩrĩki wake ndũngĩamwĩtĩkirie kuoya mahaki na kũiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. He could not be compromised, he could not be bought, he could not be bribed. He did the right thing. If Chebukati had not stood firm, not once, but 3 times in a row, then this country would have gone into chaos. President Ruto oigĩte Chebukati arĩ na gĩcigo kĩnene mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri na nĩambatĩrĩtie ngathĩ ya mũrutĩre wa wĩra komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka. Chebukati will not be a footnote. He will not be a paragraph. He will not be a chapter. There will be a whole book about Wafula Chebukati. President augĩte thukuru ĩmwe mwena wa Kimimini nĩ ũgũcenjio rĩtwa nĩguo gũtĩa Wafula Chebukati. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arohuruka uhoro tugithi na mbere ni ati tariki 8 mweri wa gatatu o mwaka ukoragwo ari muthi uria thi ng'ima itabanagia mambura ma gukungwira atumia kuona ni manyitaga itemi nene hari kurunga miturire na miikarire ya aria mamarigiceirie. Thenya-inĩ rĩa gũkũngũĩra kĩo kĩa wĩrutanĩri wa atumia nĩ tũcerete na tũgacerera atumia icigo-inĩ itiganĩte marĩ mawĩra-inĩ mao na tũkamenya metungumania marĩa makoragwo namo nĩguo makorwo magĩtabania maũndũ ma mũthenya yao ya o mũthenya. Nyambura wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti makĩria. Gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi tũtambũrũkĩte kinyagia ibanda-inĩ cia irio na matunda kũrĩa tũrakora airĩtu na atumia marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya gwetha ũboco wa o mũthenya. Tũracemania na Salome Wanjirũ ũrĩa nĩ mũrutwo wa college na oho mwendia wa matunda. Kũringana na Wanjirũ arutaga wĩra ũyũ nĩguo ahote kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa arĩ thukuru, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo wĩ mũhũthũ. Kwĩ rĩmwe itaingĩraga nĩ thomagĩra kothi ya njuĩrĩ, hair and beauty, kwĩ rĩmwe itokaga, kwĩ rĩmwe thiaga cukuru. Mathĩna nĩ maingĩ tũtingiuga nĩ manini tondũ no ũke haha ũrehe matunda mau mage gũthiĩ mathũke. Oho nĩ tũrakora Catherine Nthenya Ũrĩa wĩtirĩtie marũrũ ma kũhĩa nĩ mwaki hamwe na gwĩtihangia twara agĩkera nyeni. Wĩra wa Nthenya wa kũruga irio mĩbutĩti-inĩ ya barabara aratwĩra nĩguo ũmũhotithĩtie gwakĩra aciari ake nyũmba na oho kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Hii kazi yangu imeniwezesha kuinuka kama mwanabiashara. Kunjimaintain nilikuwa kidogo naanza na mfuko moja ya chapati, lakini saa hizi imeinuka. Nisaidia kusave, nikajenga nyumba nyumbani na pia kukomboa nyumba mahali naishi. Mi naweza himiza wanawake wote mahala ambapo wako kujituma kwa kazi, kujitolea, wasione haya wakifanya kazi ya kujiajiri. Mĩario-inĩ yake Cecilia Wanjiru ũrĩa ũhotete kwandĩka wĩra airĩtu angĩ atatũ augĩte gũtirĩ wĩra na kawĩra kuona ona thengia wa kĩambĩrĩria gĩake kĩnini moritũ ma kũiganania biacara na bamĩrĩ rĩu kũrĩ we gũthomithia ciana ciake nĩ ũndũ ũtamũritũhagĩra. Ĩhotithĩtie gũkũra tondũ nĩwona rĩu thaa ici nditegemeaga mũndũ nĩ niĩ ndĩtegemeaga. Ciana nĩ ndĩrethomithĩria, no hote gwĩthomithĩria thaa ici na njĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe itegũtinda ngĩthumbũra mũndũ. Mĩario-inĩ itũ na atumia matũũra-inĩ metungumanagia gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yahũtha, ũndũ ũrĩa ũhotithagio nĩ aingĩ ao kũnyitanĩra ikundi-inĩ cia ngumbato. Atumia a kuma kaunti ya Nyandarua nĩ matarĩirie ũrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Faith Gĩtaũ kĩmateithĩtie kũhũthia mĩtũrĩre na oho gĩkamahotithia gũkorwo makĩamũkĩra mathomo. Kenu nĩ mheshimiwa Faith gũtũcokanĩrĩria hamwe ta atumia a Nyandarua nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria na mbeca cia GAF iria ikoretwo igĩtũ support ikundi-inĩ citũ. Nĩ tũkoretwo twĩkũrĩtie na mbia icio, tũgakorwo tũgĩthomithia ciana citũ, tũgakorwo tũgĩthiĩ merry go round na tũkahota gũkũria mĩciĩ itũ. Ona nĩ tũgũrĩte mbũri, tũkagũra ng'ombe. Maingĩ kũringana na rĩrĩa marona mbeca icio kana rĩrĩa maretha mbeca icio rĩ, nĩ makoragwo na moritũ tondũ rĩngĩ angĩ nĩ marutagia mbara nginya mĩciĩ-inĩ yao nĩ gũkorwo athuri mateĩtĩkĩtie atĩ mũtumia ũcio no athiĩ na arũgamĩrĩre mũciĩ ũcio. No ningĩ ta tukamba tugekirwo ugi wa kuruga, tugekirwo ugi wa kuoya mbeca table banking, ona ũgĩthiĩ handũ ũkaigua wĩ mũtumia kũna na ũkaigua nĩ ũkũhota gwĩtĩra ũtumia waku nĩ tondũ na maũndũ marĩa mabataraga gwĩkwo na mbeca tũtithĩnĩkaga thikũ ici, tũtihoyaga mbeca nĩ tondũ tũkoragwo na mbeca citũ mũhuko-inĩ. Tũgĩtambũrũka kaunti ya Kiambu, atumia matarĩirie kũgerera ikundi ciao nĩ mahotete gwĩkũria na oho gũthomithia ciana ciao. Tũhotete kũ invest tũkagũra nginya mũgũnda nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ ikundi. Nĩ kũrĩ nete mũno nĩ ũndũ wa atumia a Kahũa Cukari ũrĩa merutanagĩria gũthomithia ciana ciao na kũmarora wega through kũhĩtũkĩra ikundi-inĩ cia atumia. Mũtumia angĩkũrio etĩtwo gĩtugĩ kĩa bata harĩ we mwene na kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ici cia gũkũngũĩra atumia nĩ atĩ atumia nĩ gĩtugĩ kĩnene na gĩa bata gĩtangĩhingĩrwo maitho kuona atĩ nĩo makoragwo maroretwo igũrũ maũndũ-inĩ matiganĩte ma mĩciĩ yao na mawĩra-inĩ mao. Ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, tũramũrĩka ũrĩa atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ ta wandĩki wa mohoro mahotaga kũiganania mabataro ma kĩwĩra na kĩmĩciĩ. Tũgĩtarĩria maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera. Alice Wangũi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ ng'ima, nĩ tũnyitanĩire na atumia arĩa nĩ amemerekia na magatwĩra ũrĩa mahotaga kũiganania mawĩra mao ona mĩciĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi, ndĩ mwandĩki wa mohoro thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV Royal Media Services, tondũ rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ ũrerĩgĩrĩrwo ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta, nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩthiĩ field, nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũgĩũka ũbarĩrĩrie rũgano, na ihinda-inĩ o rĩu no ũrabota nginya gũ coordinate mũciĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũ balance ti ũhoro mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ ũguo andũ meciragia, tondũ wa mbere kuma o kĩambĩrĩria tuge o kuma wokĩra rĩrĩa ũkoragwo ũgĩkinya wĩra-inĩ mathaa marĩa ũkinyaga wĩra-inĩ tuge nĩ thaa igĩrĩ, wĩ ta mũtumia ndũkoragwo ndũkĩrĩte thaa icio thaa igĩrĩ, wambaga ũgokĩra o thaa ikũmi, tuge ona kũrĩa angĩ ona mokĩraga thaa ikũmi. Wa mbere wambe ũbarĩrĩrie ciana ikĩthiĩ thukuru, kũrĩ atumia rĩu ũbarĩrĩrie ciana ikĩthiĩ thukuru, Angĩkorwo wĩna mũthuri ũbarĩrĩrie mũthuri, kana nawe onawe no ũkwĩbarĩrĩria. Koguo ũkiuga nĩ gũka wĩra kũingĩra mathaa-inĩ ma wĩra, mũtumia akoragwo arutĩte mawĩra maingĩ. No ũremwo tondũ nĩ ũndũ wa ũbũthũ wa ũmũndũ, no ningĩ ũgagĩkorwo ũkĩĩkĩra binya tondũ wĩra no nginya ũrute wĩra. Mũthia-inĩ wa thikũ no nginya wĩke ũrute wĩra tondũ nĩ ũkĩbokeirwo kũruta wĩra ũcio. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a na ndĩ mũthomi wa mohoro gwa ceceni ya Inooro FM, na kĩrĩa gĩtũmaga njũkĩre o mũthenya gũka kũruta wĩra ũyũ nĩ amu nĩ tondũ nĩ wĩra nyendete wa mbere, na wa kerĩ nĩ njiguaga nĩ ũndũ ũndindĩkaga na nĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa rĩrĩa ndeka rũgano ngacoka ngona nĩ rwarehe ũtiganu thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana wa mũkenya, nĩ ũndũ ũngenagia. Nĩ ũkire wĩra na nĩ ũrerĩgĩrĩrwo ũthiĩ ũkariboti maandamano, ndũkuga ndũkũthiĩ, no nginya ũthiĩ wĩ maandamano. Nĩ ũrahũrwo tear gas, nĩ ũrateng'erania na mathiga na borithi, na nĩ ũgũka na wandĩke rũgano, na ibinda-inĩ o rĩu no ũrahũra thimũ mũciĩ kana ciana nĩ ciĩkire homework. Twĩ vamwe? Koguo nĩ ũgũcoka ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo kwĩna mwana mũrwaru, mwana ũcio no we ũwetereirwo ũthiĩ ũkamũtware thibitarĩ. Kĩrĩa kĩbotithagia mũtumia abote kũbalance kana kũiganania nĩ kũmenya atĩ maya mothe nĩ maku na maũndũ mothe marĩa ũreka makoragwo hakiri-inĩ. Koguo mũthia-inĩ wa thikũ ona kwĩna challenges no nginya wĩgiginyanie ũtigĩrĩre atĩ ona angĩkorwo no ũremwo nĩ kũiganania igana kwa igana, nĩ wakinyanĩria o gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩkũbotithia, na ningĩ marĩa marema rĩ ũgagĩtigĩra Ngai. O ta wĩra ũngĩ o wothe, moritũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa wandĩki wa mohoro nĩ maingĩ mũno. Wa mbere, wĩra wa mohoro kana wĩra wa ũmemerekia o wothe ndũrutagwo mathaa marĩa ũngiuga nĩ marĩa ma kawaida. Nĩ wĩra ũkũruta mathaa ma ũtukũ, nĩ wĩra ũkũruta mathaa rĩngĩ tene mũno. Mamwe ma maũndũ marĩa ndĩngĩtĩĩra ndĩ ta mũtumia kana niĩ ndĩ ta wandia wa mũrĩithi nĩ kuona atĩ airĩtu aingĩ nĩ mandoraga igũrũ, na mũno mũno arĩa marenda kũingĩra thĩinĩ wa karia ya ũmemerekia. Kwĩ andũ njemanagia namo makanjĩra mũirĩtu wakwa endaga gũgatuĩka tawe, kana rĩrĩa ona wĩkĩte rũgano mũndũ agoka gũkwĩra hĩ, rũgano rũrĩa watwĩkire nĩ twateithĩkire, nĩ tuonire kĩboto. Ũguo rĩrĩa ngũkorwo ngĩruta wĩra ndĩ ta mũtangathi, ndĩ ta mũthomi wa mohoro mũtumia, no ngaigua nĩ makinya manene mbere tũtacũkĩtie, tondũ ndĩraruta wĩra ũcio wothe o njigĩrĩirwo mũgongo-inĩ wakwa mawĩra mangĩ maingĩ mũno marĩa atumia mehokagĩrwo kĩmũciĩ. No nyende kwĩra atumia arĩa me mawĩra-inĩ, mathĩna nĩ maingĩ matũkoraga, no wa mbere nĩ wambe wĩyende wĩ ta mũtumia. Ũngĩamba wĩyende wĩ ta mũtumia, bau nobo ũngĩbota kwenda andũ arĩa angĩ na kwenda wĩra ũrĩa ũraruta na kwenda maũndũ marĩa makũrigicĩirie. No nyende kwĩra atumia aruna akwa tũtige kũgĩa na guoya, rekei twĩyumĩrie mĩeke ĩrĩa yothe ĩraumĩra ũtongoria-inĩ, ũmemerekia-inĩ, wĩra-inĩ ũngĩ o wothe ũrĩa ũiguaga ngoro yaku ĩrirĩirie, ndũkae kũigua wĩna guoya, wĩyumĩrie, rika kĩharo-inĩ mũrĩ na arũme kana arĩa angĩ othe mũraruta nao, na wĩheane na ngoro yaku yothe. Mũthĩ wa atumia ũririkanagia mũingĩ itemi rĩa bata rĩrĩa atumia makoragwo manyitĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ yao ona ya andũ arĩa mamarigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Ũguo nĩguo atumia arĩa me thĩinĩ wa wandĩki wa mohoro matindaga. Ndaigua kũrĩa thutha arũme magĩ complain. Haya, meterere mũthenya wao ũkoragwo hamwe na cioro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 1975 nĩguo mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe handũ ya rũma wagathĩkirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri thutha wa atumia kwĩyumĩria no camba makĩenda gũtambũrwo oro hamwe na ihoto ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa atumia makũngũĩire mũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa Nairobi gĩkundi kĩa atumia 100 nĩ manyitanĩte na gũka hamwe nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ marĩ hamwe, makĩarĩrĩria bata wa atumia kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria na kwĩrũgamĩrĩra ta atumia kĩũmbe. And decided to support women as well. And so what a great day to have them at the International Women's Day, over 100 women coming out and so supporting each other that way. So really that's the purpose, to empower women. The theme for today was empower, inspire, collaborate and support each other. Atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua matũnganĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wanjohi Kĩbĩbĩri nĩguo gũkũngũĩra atumia, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũmbunge Faith Gĩtaũ ũrĩa ũtetete nĩ kwĩhĩrĩria kwa ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia, akiuga nĩ cia magigi na ibatiĩ gũkũmithio. Athuri makoraga atumia, atumia makoraga athuri. Tafadhali ũngĩkinya kiwango kĩu wĩ mũciĩ ũcio na nĩ ũraigua biũ nĩ aragũthreaten, nĩ arakwĩra no ngũkũraga, kĩũrarũga ũrĩa mũrauga, tiga gweterera gũkua jameni. Kaunti ya Nyĩrĩ onao matitigĩtwo na thutha, matongoretio nĩ mũnini wa gavana David Waroe augĩte kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩkinyũkĩtie makinya harĩ gũtũgĩria ihoto cia atumia na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maheo mĩeke ya ũtongoria. Ngwĩra ta ithuĩ kaunti ya Nyĩrĩ ũngĩrora ta uma minister aitũ makoragwo marĩ 10, 1/3 of them nĩ atumia. Ũngĩrora hĩndĩ ciothe ũkĩandĩkana employment ya Nyĩrĩ nĩ tugaga akorwo nĩ andũ 10, andũ 3 makorwo marĩ atumia na akorwo harĩ mũndũ wĩna disability. Koguo kaunti ya Nyĩrĩ no njuge atĩ nĩ tũgeretie ũrĩa twahota kũrũmĩrĩra watho ũcio. No hoe tu tugakorwo tukirora ciana na mwena wa sanitary pads cukuru, tondu mwana wa kairitu ni arakorwo agumiirwo ni maundu macio ni kindu gitagwo period poverty. Koguo thirikari iconsider kurora ciana citu cia cukuru mwana wa kairitu, tondu ni arakorwo nginya agitira cukuru ni undu wa kwaga sanitary pads. Koguo thirikari igiconsider kigina gia capitation, magakorwo magiconsider maundu macio nigetha tukorwo tukirehe kindu gigwitwo accelerating action toria thimu ya mwaka wira. Namo mambura ma gĩbũrũri ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ matabanirio thukuru-inĩ wa Tomboya mwena wa Homa Bay. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Nĩ ngatho Mũthoni wa Wanyeki. Tũgĩthiĩ na mbere na ici cia atumia nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkenia mũtumia. Tũmĩtĩkĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria gĩkundi kĩa aikari kuma Moro kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũmenyerera ũgarũrũku wa rĩera. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici ũmũthĩ ũkenere discount ũtangĩtigithia. Kugita nyumba yaku na mabati ma gũtũra ũthaka kambuni ya waku endia aitũ nĩ wao mũhiano wa nyumba yaku ũkahonokia mbeca. Tũhũrĩre thimũ na 011 700 mali safi poa. Number 0721 07 07 7. GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa ĩna 15 highway mũgũnda na kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Thimũ namba 070 79 99.